ngĩcoke ngũtikehe hau rĩ mũtikehe o hau mũndũ arũgamĩte nĩ arũgame ho igongona rĩtekahoe nĩ igongona igongona rĩtambĩtie na ngai nĩ igongona andũ othe nĩ marũgame njetagĩrĩre nĩ maina wa OTC oke atũhingũrĩre na mahoya to tũtikwambĩtio wega oficiarĩ tondũ mũgeni witũ wa gĩtĩo ndegũkinyĩte githĩ tikuoi ingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ũiguane jehova ngai gĩthomana twitũ jesũ kristũ nĩtũgũgũtĩa mwathani na nĩtũgũkwambararia nĩ tondũ wa wega waku ngai ona hinya waku kuona mũthenya wa ũmũthĩ ithe witũ no mũbango wabangĩrwo nawe ithe witũ nĩ ũkinyanĩirie nĩ twagũtĩa baba na tũkwambararia rĩu igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩiga o guoko-inĩ gwaku baba nĩgetha ngai arĩa marĩ muoyo tũgĩthiĩ kwambĩrĩria wĩtĩkĩre kwambararia hamwe na ithuĩ nĩ tondũ arĩa othe mwathani wĩtongoreirie gũtirĩ mwana ũmwe ũhotaga mwathani twĩna wĩtĩkio andũ tũtikũhotwo tũgũtuĩka atoria mwathani jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ arĩa othe mokĩte ithe witũ mwana nĩ megũka nĩgetha manyitĩrĩre kĩheo kĩa mwana ũyũ jehova ngai ũrĩa ũmarathima no meke maũndũ mega jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ wee nĩ wonire arĩ wega mwana ũyũ wekĩre mũgambo thĩinĩ wake nĩgetha ũhunjagie kiugo gĩaku na njĩra ya rwĩmbo gĩtũmĩire witũ ũtuĩke wa gũtherema tũtũmĩire witũ mũgambũrĩmaga thĩinĩ wake ũkinyĩre andũ maingĩ nĩo kĩrĩa rĩgĩrĩ witũ rũtuĩke kĩrathimo ũguo nĩguo twakũhoya na tondũ ũrĩa wĩkai mwega na mwĩhokeku kĩrĩa gĩothe ithe witũ jehova tũũkĩte nĩgetha tũgũcapoti na kĩmwathani kĩrotuĩka gũteithio kũrĩ mwana ũyũ mũtware kũnene baba ithe witũ ũrĩngwĩkana aiguĩke kauntĩ ciothe cia bũrũri wa kenya ona mabũrũri ma na nja na tondũ wĩkai mwega nĩguo kĩo kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake kĩgitagĩre kũrĩra mũrũ caitani nĩgetha ithe witũ gĩtikanahuke tondũ we wĩkai mwega wekũtoguo kũmũrũ ũcio gũcokerera naguo ũthamaki wothe mũrũ wa caitani ũrĩa ũkiragia iheo ũrĩa ũtũmaga ithe witũ kĩgĩku kĩegũthiĩ na mbere ũthamaki ũcio nĩtwaregana naguo na twekirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesũ kristũ tondũ we wĩ ngai mũnene ũguo nĩguo twahoya tũrĩ na ũigana nĩ ũkũhingia rĩtĩrĩrĩire ngai na rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twĩtĩkia na wandũ othe tuge amen igongona rĩ nĩ rĩega na igongona nĩ rathime na igongona rĩrĩ na ngai mũno na ũmũthĩ DJ Kevitz aini aya othe marũgamĩte haha ona nĩgetha maikare thĩ ndenda wambetwo nĩ ũmoe twambe tũine ta nyĩmbo ithatũ ũguo rwa mbere rwa mũndũ wĩtwo Pamis ũcoke ũtũkĩre ũrĩa wĩtagwo ithuĩ tũrĩa ngai ũrĩa ũrũgamagia makũmbĩ baitha wĩhire nĩ rĩtwe na makũmbĩ maingĩ mũno nĩ twabatara kũrũgamĩrio githĩ tiguoi nĩgetha maũndũ magĩre tũke makũina ũguo nĩ ngũigua igongona rĩrĩ rĩrĩa nginya harĩa ndĩraigua kĩenda ũguo aya me aini acio ndakũhĩta ngai Safi, DJ, tupe wimbo. Iko wapi yo maika? Sikia nalu maika lezi, ne DJ ya tuye telemo. Okay, na hiyo. Wana sifiwe, haleluya. Demohono kune nyeda Jesu, hama le tomako wa jita wa Jesse, the psalmist. Nilito sema nagia na wekole mwena wa TikTok. Tukira bimo mwena wa noshio. Mwendo wito Kevitz kwa ina hinya wa rwepo Igoro na ukugosha Hinya wa rwepo Igoro na ukugosha ni jowe na guo Nuno tukwa tukigosha kwa ina mwena lu Kwa ina mwede ni wa umode Kwa umete kile tuine ya mwe Tugoshe kai Tura di mwini kai Amen, DJ Yeah.
Good. Kula kwali ya muno, lokani tondo wa kana kakaitu. Friday. Mkaji jeno kina toka. Nemula ikwa. Lea haa. Kuchiria ya. Na laki wano kina choke. Makuro kitago wa epu. Lewa wano kina debo kile. Tondo. Mutili kilo kia. Tako tigira kwalo. Yake. Kukite huu. Mwendo wa futa mwono. Nina menya mweshimo mbata wako wito waziri Moses Kuria ya mwagidono wake. Na nina menya support yake. Na still, nengati nina kake mwita kwa support ya waziri nungu tigira ni yake. Ndiyo tiyaka. Kwa nwa yoka njitirina. Na nikuwendo ule hafa tamono. Na tondo kainyato ya connection na kainyato hikula inajira nika na mufia to hikula ino mwodoge. Now they make sure to mwodanyo mwe mwinio witu niya lipafo mwivoko na mwe ya mwona maki wa furi kana tukule hiyo hilela nikile mwodanyo mwe mwetako PPMC nika na mwodanyo mwe hali nino hivoko na mwona masuja kana mandaraka nikile mikaina bele ya mwona maki wa furi mwona kiri kiera na kekwe adole thoma kaina ni mwone takiru kiera mwona ini tiba, pada tuan tiga ini dia tu, ini wa county, wa county. Kali ini mana mui ini wa aku, sekolah dia tu kak county aku ni aku. County yang ini aku, aku ni lofi. Oh, ni ni lofi. Good, dia tu kan lofi. Tuan tiga ini dia tu, ni tu kah eh, beri apa nama kau fruli? Yes. Ni kita tiga ini dia kain. Ni kau support dia kini na, kau negi jalan. Nakikita ko talaga walang ihanap ng mga kwenwader. Majo, kaya na masil. Still, nakutigil natin na nakakagulia kung ito guliya niya tato na gala kone kanya mo kaya. Tukwede, ito mo no? Iko na jituma, iko na jituma. Mungwa may nimaliki ako niko. So, atawe, jitume kabisa. Ligo, aduka na siya nakira kundo. Eh, wakatigila na waina, wakaina piyo. Wakora garu ya, wakora kita ya, wakora riskim. Oka ina kumakira. Nungu, padua ina menele, nungu tukira. Sikiro, kaya kora nase, nani tukwe nete, mono. Kaya mono anime, toro wame pikira kusupport. Kaya tuka kakaito mwofia. God bless you. Amen. Tunaopena sana. Asante sana. Thank you sana. Na, mweshikuwa garu ya chumia, nehe ya shikini njiri dani. Mwurele yu hilo yega. Baba blessing, mwone ya hulike. Alatila, opromoti na ngo aku ya lai. Wele ya kuyutila. Na ikula hende kini akani kita na mungu. Ndiye kuyutila, atuwele koko na hili. Ndiyo hote. Nori udamu ya, kipenye hente noda soka na ikula. Mwai. Oh, ii. Ndiye kwa hamwe na hili. Nuda kila akani ya lai. Kekali kita kwa mungu. Kipeno liha hacha. Ewa kete kwa ya hili usi hote. Nige na atuwele koko na hili. Ukuwelewe na mwono. Nika itohole mwishikuwa kariye. Junior. Thank you mwono. Udele. Mana hili ya kawaitu. Mwuleke. Mwuleke kana haku mwuleke. Na hitu waka kitu katile. Hitu wu. Yeni. Mwutile ni mwako ya vio. Kina tutigiri ya te. Nika kina hali hao. Nika mwuzi hati. Asante. Ile kwe wakini. Shit! I'm gonna get it. I'm gonna get it.
Thank you.